Gatho muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu mwega thiini wa mohoro maturaini ni mwihoko wakwa wi mohoro haria hothe ukiri itanamba gugukunjurira ripoti ino imwe kwa imwe reke twambe twamukire matemo maria mari thiini wa mohoro maturaini. No amount of intimidation, no amount of threats will make doctors go back to work. Arigitani aria makoragwo rungu rwa ngwataniro ya KMPDU kwanirira kuiga mirothi makiuga thirikari ndirarũmbũiya mabatara mao makihitana na king'ũki gia COVID-19. I, Benson Mutora Kangara, do swear that I shall always truly. Gavana wa ihinda wa kaunti ya Nairobi Benson Mutora wikira kirore thairi ya kurekereria besha kuri ruhonge rwa NMS ihinda inini tu thutha wa kwihitithio. Na ene kandarathi aria mereirwo wira wa guthondeka itanda 500 cia thibitari guteta makiuga matire maheo kandarathi iyo ona thengia wao kuhuthira ciringi makiria ma milioni 3 cia kuhaririria wira ucio. Macio ni matemo maria mari thiini wa mohoro maturaini ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria ni ati Benson Mutora riu niwe ugukorwo ari gavana wa Nairobi kwa ihinda ria thiku 60 thutha wake kwihitithio kuiyukia matama maya rucini rwa umuthi. Thutha wa kuhitithio kibarua kia mbere kia Mutora kiuma gwikira thairi watho wa kigina no rio koretwo uthararitie miturire ya aruti a wira kaunti ya Nairobi thutha wa Sonko kurega kuwikira kirore IEBC igitigirwo woigiririki wa thiku 60 gutigirira ni matabania githurano kinini kia ugavana kaunti ino ya Nairobi. Taking the house forth and backwards really. Thiku ithatu tu thutha wa kuhagurwo gwa Sonko ta gavana wa Nairobi gukindirwo ni bunge ya Senate, utongoria wa Nairobi ni ureketie gucenjia moko na kunengerwo uri urari speaker. I, Benson Mutora Kangara, do swear. Benson Mutora arokire kuhitithio kuyukia matamu ma utongoria wa Nairobi kwa ihinda ria thiku 60 kuria mukerirwo na ndohio ni atongoria matiganite aria magwikinyite igongona-ini riu na riria riuma wabici nene cia kaunti ya Nairobi. I, Benson Mutora Kangara, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the acting governor of Nairobi City County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God. Hatari kuria maregu kibarua kia mbere kia Mutora kiuma kuinamia karamu na gwikira thairi watho wa kigina na uri urakoretwo utogotetie ngwataniro ya Sonko na General Badi thutha wa Sonko kuonia mugongo riria arari gavana. Nieranire gutigirira aikari ya Nairobi ni mamukira motungata maria magirire. During this period of temporary incumbency, I expect full support from all the county executive committee members, the few chief officers left, directors and county government staff. I will rely on your wise counsel as we make critical decisions that affect Nairobians. We cannot go wrong. No hihi igatiba ihete gavana munyitiriri mahinya maginya. Ndari na powers ya gavana fully. Ni uri muonaga na ngari na micemanio ni eguthi, but thiini wa Nairobi county ndangika maundu ta kuhaya gufaya na maundu ta macio nginya riria wathurwo gavana, tondu gavana niwe mwitikirie ni andu. Uyu ndanathurwo ni andu, no budget ni egukihitukia rari na thina na to maundu ta tu uguo. Functions cia gutuma riri county ndi kurugama, maundu ma county no meguthie na mbere ne kunyitirira 60 days. Guka kwa Mutora ari gikeno kuri ruhonge rwa NMS rungu rwa General Badi, ruhonge ruria rurahinyirirekeire ni undu wa ndugamano ya kiutongoria gatagati ga Sonko na Badi. I want to assure you that in the 60 days I will be at the helm of this county. I will provide the required leadership
to ensure a smooth transition. Giko kia umuthi kiri kia mwanya kuhanika guko bururi-ini Mutura agituika spika wa mbere kunyitirira giturwa kia gavana kuona gutirari na munini wake urio ngiroire ithenya riu Son kwahagurwo toria kwahanikire thiini wa county ya Kiambu. Meri ire yathira ri no eikie kiharo ona kiaruirire giti giake kia gavana na agithure deputy tondu tiketi irathi andu eri no ru ndangikiria hau gwekwo githurano no kuhitithio gavana no ria ndagakorwo acting gavana riu uria guthurwo agakorwo gavana tondu gavana kuringana na watho athuragwo ni andu aria aroka gutongoria TMCAs kana ki na speaker uriri kana yathurirwo ni MCAs. Uteti urio thiururukiirie riendekithia ria kuhagura spika wa county ya Nyandarua no urathi na mbere na gucesha thiku igiri tu mbere ya giikaro kiu kihanikite na umuthi gicunji kia atongoria na muingi kuma mwena ucio ni maiketie ritana kuri Governor Francis Kameme na spika wa Home Ndegwa metekire kunina ngucanio ciao niguo utungata ukorwo ugithi na mbere toria gitau wa Wanjiku aratariria riboti-ini ino. Thikũ igĩrĩ tu mbere ya gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩguo kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo gwa spika wa kaunti ĩno Ndegwa wa Home, mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ meyumĩrĩtie na gũteta makĩenda ngucanio ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ ka Governor Francis Kameme na spika wa Home ĩkorwo ĩgĩthira. Nĩ ũndũ ũyũ ajumbe matiganĩte nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera atongoria aya erĩ makiuga ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gwĩkururia gwa tabarĩra itiganĩte hamwe na kwaga ũtambũrũkia mwega wa ũtungata. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ngoro nĩ ũndũ wa mathibitarĩ gũthondekwo kahora na nĩmo magĩrĩire gũteithia mũingĩ ihinda ta rĩrĩ kwĩna homa ya COVID-19 na haha mũkamenya tũtirĩ tũragĩa na nginya ICU na ũrĩa thirikari ĩregete gũcaria njĩra cia kũnina mũgomo wa arigitani. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ajumbe 14 arĩa maronekana kwaga gũkenio nĩ ndeto ĩno maroiga ngucanio ĩno ningĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie gũkorwo na ngayũkano bunge-inĩ ya Nyandarua. Tumekuja kutangaza ya kwamba Nyandarua inataka amani na hatutaki vita. Hiyo vita ya kupiga speaker, vita ya kupiga governor hatutaki kamwe kwa sababu sisi ni watu wa amani. Mũjumbe wa wadi ya Kĩbĩbĩri Paul Geshe aroiga mbeca iria iratũmĩrwo mĩhang'o-inĩ ta ĩno ibatie kwerekerio mĩena ĩngĩ na ihũthĩrwo na njĩra ya kĩguni. Handũ ha ihinda na indo kũhũthĩrwo ũndũ-inĩ ũyũ wa kweheria speaker no ihũthĩrwo gwaka iganda cia waru na iria, gũthondeka na gwĩkĩra rami barabara na ningĩ gwĩkĩra maĩ matheru. Ajumbe a nĩ morĩte aruna ao arĩa maranyita itemi harĩ mĩhang'o ya kũhagũra speaker mamĩteanĩrie. Nĩ tũrahoya ngucanio ici cithire na ikundi iria irarũa citige nĩguo tũhote gũtwarithia na mbere maũndũ mana manene ma ũthii wa na mbere icio Big Four agenda. Speaker tũra support nĩ kũrora tũrorete na tũkona the position ya Nyandarua ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na to start with, we are 14 in number na twĩna angĩ 6 monanĩtie gũka. Rĩendekithia rĩa kũhagũra spika wa Home rĩambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno wa Mbũgũ Kĩng'ori akĩorota wa Home nĩ ũtũmĩri mũru wa wabici. Ithuĩ twĩ very painful nĩ tondũ wa kaunti ya Nyandarua gũtũrerwagwo na rĩu nĩ ndĩramaka mũno kũigua atĩ Nyandarua mweri 24 nĩrĩo marecokanĩria harĩa gũthi kũrũa atĩ gũthi gwĩciria ũhoro wa mũndũ handũ ha meciria ũhoro wa mũingĩ ũrĩa wamacagũrire. Tondu njogu igĩrĩ cikĩthiĩ na mbere na kũrũa Wanjiku nĩwe ũmagĩra mũno na rĩu Wanjiku ũyũ nũ Wanjiku ũyũ nĩ mũyuthi na nĩ inyuĩ mũrathi mũgĩthiĩ gũkaga mũkiuga yuthi nĩ kũiya ciraiya. Mũyuthi rĩ nĩ agĩte handũ ha gwethera ũboco wake wa o mũthenya. Na arĩ njĩra ya kũgiria Clark aneo rĩendekithia rĩrĩ kũrerĩkana wa Home nĩ ahingithĩtie bunge ĩno. Rĩu ajumbe aya na aikari amwe a kaunti ĩno nĩ moete ikinya na kũhoya mwene Nyaga menja ya wabici ya gavana makĩhoya wĩiguano na ũrũmwe kaunti-inĩ ĩno. Ona thutha wa ngoma gũtwenyenyia mwathani nĩ tũkũnyitanĩra na tuge atĩ nĩ ribotera Kameme TV Njeta Gĩtaũ wa Wanjiku.
Thegio gitawa Wanjikũ nĩ riboti iyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro nayo na gũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho ndũgagĩbacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Okuo rĩngĩ kimi thoko nĩ haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ warĩkia kũingĩra thogora nĩ waku indo nĩ citũ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder. Njĩtagwo Robert Ibogua na nĩ successful bidder wa nduthi ya TVS 150cc kuma mwena wa Nakuru County. Na nĩkĩ gĩa kugucĩrĩirie kũingĩra thoko ya haolo? Nĩ kuona mũndũ nĩ egũragĩra nduthi mũthemba wa TVS na Probox na indo ingĩ nyingĩ. Andũ arĩa mena Nakuru rĩu ũngĩenda kũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ nduthi ĩno? Mũndũ aingĩre thoko ya haolo ona ciringi kĩbaũ tu na nĩ ũkũgũra TVS na kana mũndũ kĩrĩa Probox. Nduthi ĩno ũmĩbangĩire wĩra ũrĩkũ? Nduthi ĩno ngũruta biacara ciakwa nini na nĩ kũndeithia mũno. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũgũra nduthi ĩno ya TVS? Ndekĩrire namba 3,000 na ciringi 36. Yani nduthi ya ciringi 108 ũramĩgũra 3,000? 3,000 na ciringi 36. Wĩna mbeca icio? Ndĩ na mbeca icio. Ndũkĩrehe. Wow, 1, 2, 3. Ya, nĩ njaga nĩ ngũkũne kĩbaũ. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera rithiti yaku ya nduthi yaku nĩ weyo. Njoke ngũnengere bungũro cia nduthi yaku. Ũraigua atĩa? Ndaigua ngenete mũno na nĩ thengio mũno haolo. Nĩ wakĩonera Robert nĩ athiĩ na nduthi Nakuru. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jambo na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Koretwo ri mwaka wina maundu maingi no Ngai ni atumenyereire. Ngai ni atuigite ho muoyo na nikio twina gitumi kingi gia kugia na Christmas ya gukungwira guciarwo kwa murwe Jesu Kristo. Twikungwira mambura maya ni gwera gutuma ndumiriri cia wendi mwega kuri family itu, kuri family yakwa, kuri andu aria mangoni. Ona we mwiroreri wa Kameme TV kuma Kengei live gakwendithĩria thigũkũ njega ĩna kĩrathimo na mwaka mweru wĩna umithio. Merry Christmas and a Happy New Year. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thegio muno makiria ngakũnyita ũgeni rĩngĩ tũthi na mbere na marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Andũ angĩ atano nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria ithabu rĩa rĩothe makuĩte 1,648. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ, andũ angĩ 118 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gũkinyanĩria ithabu rĩa othe marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ 98,611. Tugetigana na icio cia mũrimũ wa COVID-19, arigitani a ngwatanĩro ya kĩama kĩa KMPDU nĩ maugĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ makĩrwo makeni gũthiĩ na mbere na mũgomo wao ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ thutha wao gũtwarwo gĩthiũrũrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 8 nĩ thirikari hatarĩ kĩhonia gĩkindĩrĩku
kia mathina mao. Kuhana uguo mathibitari-ini mamwe ma muingi no maguthiaga na mbere na kuheana motungata ma urigitani na mamwe makirugamia motungata mao na gutiga arwaru magitangika na ndwari. Mugomo wa arigitani aria makoragwo rungu rwa ngwataniro ya KMPDU kuma mathibitari-ini matiganite ma muingi ni wambiriirie umuthi guku ngwataniro ino igikindira kuigamiro yao thi. Kuringana na mwandiki munene wa kiama giki Chibanzi Mwachonda niugite hatire njira ingi otiga kuigamiro yao thi kuna thirikari ndikoretwo ikirehe kihonia kia mathina mao na mendekithia maria maheanite niguo kumahe riera riega ria kurutira wira. No amount of intimidation, no amount of threats will make doctors go back to work. Chibanzi niugite gutire mikana ikumaguoyohia kana watho wa igoti ukurugamia murugamo wao kuona ni magereti uria wothe mangihota niguo kugeria kurehe kihonia no thirikari ndiramarumbuya na njira igwete. Court orders will not stop this strike. Court orders will not make doctors stop from dying. Court orders will not stop infections. Na tukihura firigisheni shito mathibitari-ini matiganite thibitari-ini wa Nakuru level 5 arwaru matigirwo matari na wiki thutha wa kwaga kwamukira motungata ma urigitani amwe makihunduka na mucii matari na wiki ona thengia wao kurutirwo mikana ni gavana wa county Oli Kenyanjui ya kwaga kunyita itemi mugomo-ini akiuga thirikari yake ni igacirithetie riera riega ria kurutira wira ria arigitani. Njukire thaa imwe na ndinona ndagĩtarĩ aria mena mbeca nĩ megũgĩthiĩ thibitarĩ iria cia kũrĩhwo no rĩu aria matarĩ na mbeca tani mena thĩna mũingĩ tondũ ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kaunti ya Nairobi ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa atumia wa kũheo ciana wa Pumwani mĩhang'o ya ũrigitani nĩ yonanirie kwĩgucia amwe a arwaru makiuga matinamũkĩra motungata ma ũrigitani na amwe ao makiuga nĩ matungatĩirwo. Kaenda nikaonekana na daktari, wamenituma lab, wamenihudumia vizuri. Aria twaranirie nao na njira ya mwanya matekwenda kwaraniria na ithuĩ na njira ya kuhurwo mbica ni mathingatĩte kuga gũtirĩ mũtumia mũritũ ũgwĩtĩkagĩrio kũingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Pumwani. Kuhana uguo abitha umwe kuma ngwataniro ya KMPDU thibitari-ini wa Kiruguya akiaria na njira ya thimu ni ugite mihang'o ya urigitani ni thire na mbere guku akiuga ni kurumirira mikana iria makoretwo magitungio ni thirikari ya county yo akiongerera kuga hau kabere arigitani aria manyitite itemi mugomo-ini ni matigithirio wira ona thengia wa igoti gwathana macokio. Madam ana intimidate sana na when governors start becoming very arrogant that unafikia you can intimidate healthcare workers. Unajua enyeyo hospitali ni chafu. Si uongo. Hakuna vifaa. Imagine unaenda theater unatoka na diseases zingine. So we really had to strike under occupational Health and Safety Act OSHA. Chibanzi kuhana uguo ni ugite mathibitari ma Laikipia na Kirinyaga ni mamwe ma mathibitari maria mena riera rioru ria kurutira wira kuona arigitani makoragwo gwatini munene wa kugwatwo ni mirimu. Doctors across this country today have decided they will not endanger their lives. And I'm saying this because I said it before. It is no to a suicide mission. We will not undertake a suicide mission. Uko thibitari wa Murang'a ugithie na mbere na kurigita arwaru ona thengia wa mugomo uria urathie na mbere guku bururi-ini. Kugoma kwa arigitani aya ni ugwati munene ukuriire bururi maitho makiria riri haro ya kuhitana na COVID-19 ithiete na mbere na kunyita thinga mwihoko ugitigara wa ati riu thirikari ni kuingirira niguo mioyo ya Kenya ndikore. Koro thirikari ya national government no ihote gwetha mbeca ona korwo no mbeca nini tondu andu aya maumaga mucii mundu atari murwaru agoka thibitari agoka kurora mundu murwaru
Thirikari nene na cia kaunti-inĩ nĩ cithingatĩtwo kũrũmbũiya mĩtũrĩre ya ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia kuongerereka kwa namba ya ciana ici ũndũ ũmwe na kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Ritana rĩu rĩrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya gũtuga ciana ici na irio cia oro mũthenya ĩrĩ ta njĩra ya gũkorwo magĩkũngũĩra mambura ma thigũkũ ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratarĩria. Thina wa kũramata ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa thirikari citiganĩte cikoretwo cikĩgeria kũrũmbũyania naguo, gũkũ aciari nao makĩmenererio harĩ gũtirika njĩra ya ũreri mwega wa ciana ciao. Nĩ kumana na kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩa ihinda, Ritana arithiĩte na mbere na kũrutwo kũrĩ thirikari gwĩcũrania nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũramata ciana ici. Rita rĩrĩ Ritana rĩrĩ rĩkĩrutwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Naikuru hĩndĩ ya mambura ma gũtuga ciana ici na irio mambura-inĩ ma thigũkũ. Naweza nataka kuomba serikali mostly gava ya county council of Nakuru wakuje watu wasaidie wafanye venye watafanya. Hao watoto tuwatoe kwa hii jangwa, tuwapeleke kwa mahali wanafaa kuwa. Tukiweza kusaidiana na watu na others tuweze kufida watoto at least ukikula kitu jua kuna mwingine anahitaji. Ritana arĩa anake aya nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a atongoria ciana ici na arĩa mathingatĩte honge cia gĩthirikari kũmateithĩrĩria kwamũkĩra indo imwe cia bata ta ibandĩ. Serikali kuu na serikali ya kaunti iprovide vijana wamekuwa wengi, ndio tufunguze mambo ya crime, vijana wapate vitambulisho. Kwa maana tukienda kwa vitambulisho kule PGH tunaambiwa mpaka tulipe 1200 ya age assessment. So inabaki huyu chokora ana pesa ya kulipa, anakosa ya kukula, anapewa, anasaidiwa chakula. Atatoa wapi shilingi 1200 apeane pale kwa hospitali ndio aweze kupewa age assessment ndio aweze kupata. Thengia ya kũgunĩka na ũtugi ũyũ kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya, atongoria a ciana ici nĩ morĩte andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na thirikari kũmahũra njeki nĩguo mambĩrĩrie biacara nini kũrĩ amwe ao arĩa marĩ na ũhoti wa kũramata biacara. Hĩndĩ ya mambura maya ciana ici no itugĩtwo na nguo cia thĩinĩ, gũkũ airĩtu makĩamũkĩra tauro cia ũtheru. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho na gũkũngũĩra thigũkũ na arĩa matehotete. Around 200 girls na women, kwa sababu tumeambiwa hapa Nakuru wanaume ni wengi kushinda wasichana. So that is our target, 200 girls and women today are going to go home with a packet of pads na panties. Hatuwezi wapea mingi sana kwa sababu sometimes they sell, so we have to give enough. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Haya, riboti njega mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, na tũtanakĩamba gũikĩria reke thome ndũmĩrĩri cianyu kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa tũgũkũnengereria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Moses Ngũgĩ wa K-West oruga Nyandarua my country, handũ ateti mecirie kũmĩkũria no ũteti ũtarateithia kaĩ mataconokaga kwanja mamenya Nyandarua nginya rami gũtikoragwo kauga wũi. Mũndũ gwĩtwo Mũgĩ wa Olkalau we ũrauga ũratwĩrĩra kuma kaunti-inĩ ĩyo na ũgacoka kauga ũteti ũyũ wa kaunti wĩna ũrimũ mũno, ona kaba BBI ĩngĩrokire kũnina tondũ wĩna ũrimũ mũingĩ mũno. Ũcio nĩ Mũgĩ kuma mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kwĩ mũndũ na yangĩ nĩ arĩa maragĩtwĩrorera. Charles Kafu ũratwĩrorera kuma Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Jane wa Gĩthũrai kuma Gĩthũrai 45, thengio mũno makĩria. Ngĩthoma ndũmĩrĩri ingĩ nini haha nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria. Mũcobi wa Gathambi kuma Kĩrĩnyaga. Asante John Chege ũratwĩrorera kuma Kangĩma Rwathia. Thengio Faith Njũgũna ruga thikũ 30 nĩ njiganu nĩ mũgũkorwo mwethera harĩa mũtigĩtie ona ena kĩoma. Ũcio nĩ thutha wa Mũtura gũkorwo akĩheo gũtongoria kaunti ya Nairobi kwa ihinda rĩa thikũ 60. Thengio Jockey Faith Roga we present. Steve wa Molo watching from Molo Jogo Center, all the best. Thengio muno.
mucoki wa waya kuma Thika tugacokia ngatho muno makiria urauga mohoro kwagira ugeithirio anti yaku mwari Kamilili garage. Haya tuikirie oro hanini tutirikitie gukorwo tugigukunjirira riboti ciothe iria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi nitugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV.